Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muteti uri ngumo wikaine ta Karen Nyamu ni agitiga andu mathamitie tunwa guku nenda-ini cia ukinyaniria thutha wake kwiyumiria muingi-ini na akorwo akianika nyondo ciake ici tuguciaria toria acitengemania nenda-ini ciake cia ukinyaniria na tutanaciaria makiria tikira tungucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa ku like video citu na gutiga your feedback. Edederi Tony agikoretwa trend over the weekend na mundu wonekana kugarura attention eno mwena-ini wake ni Senator Mwamure ugwitwo Karen Nyamu uria wagitiga andu megegeire ni undu wa ciiko akorwo agika kiroko kia umuthi nenda-ini ciake cia ukinyaniria. Nyamu atigirira ati andu ni mabahe manenda-ini ciake niguo makorwo makiona Nyamu iria agituonia kuhitukira video akorwo akirekereria na agikorwo akiuga na ndimukuoti umuthi ni muthenya wa kuonania nyondo, enjoy kabla nivae bra. Caption agikira guku social media guku akigoca watheru na njira kuguthithia nyimbo cia gospel thiini wa ngari yake maya mothe agika guku wa TikTok oriri agugitwarithagia ngari eno yake. Uyu akiuga yani Karenzo leo umeamua chakula ya Nimo hufungi. Only in Kenya we have senators showing their titties. I come in peace. Caption na sound hazipelekani. Beautiful as always. Mama ni imwe cia comment iria twagikorwo tugi sample on her TikTok thutha wake gugikorwo agicanjamura muingi wake na video eno iria akirekereria akira andu mahonie maitho atana ha nyamu ici ciake iria agikorwo agicianika live tucamanie in our next video. Thank you for watching.